Kamĩtĩ ya ciĩgiĩ mahinya nĩ hũngirwo mahũri thĩinĩ wa mbunge. Ataaramu a ũtambũrũkia wa mahinya kwendekithia mendekithia maigana ũna na nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ gatũrũ ka ũhoro. Hatirĩ ũndũ ta nganja nja nene ya ngara gũkũ Nyairobi nĩ ngara gũkũ Nyairobi. Nja nene ya mũthuru wa gũkũ Nairobi nĩ mũthuru wa gũkũ Nairobi. Noyo nene ya mohoro rĩndiũ-inĩ ciothe nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Nacio ithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ITU-TP.800 na njĩtagwo Moses Kanyira. Kamĩtĩ ya mbunge ya mahinya ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Nyĩrĩ Engineer Ephraim Maina ũmũthĩ nĩ ĩhingũrire kana nĩ ĩhũngire mahũri arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ya kũramata mahinya ERC na nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ. Arũgamĩrĩri acio nĩ mauma na ihinda iritũ makĩgeria gũtarĩria atĩ thogora wa kĩmabũrũri nĩguo ũcũngĩrĩirie kuongerereka gwa thogora ũcio gũkũ mũciĩ. As I mentioned, is influenced by international prices, the landed cost of the product. The geopolitics around cost of prices, really I can't predict, Chairman, to tell you that... Point of order, Chair. I've restricted my question to the 1.5 increase and what is the projection in terms of the increase, not the international market. I'm looking at the factors that you can control locally here as a regulator. I'm guided accordingly. I would say, Honorable Olekina, that the losses, as I mentioned earlier, is influenced by a number of factors, one being the weather. And really, I cannot guarantee to the committee that the cost of the losses are going to go down or go up. Mĩhang'o ya ũkui ĩrokire gũtharara taũni-inĩ ya Gĩtengera thutha wa ngari iria ikuaga kuma Gĩtengera nginyanagia Namanga kũgoma kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ gwĩtĩkĩrio kwa ngari nini mũthemba wa Sienta gũkorwo igĩkua. Makĩaria na andĩki a mohoro maugĩte akui aya a Sienta matirĩ na marũa marĩa magĩrĩire na ũguo kũrehe ũcindani ũrĩa ũtagĩrĩire. Kũrĩa mwandĩki witũ Kelvin Kĩmarũ acaranirie nao kũmenya ndeto kũna. Cia nĩikoragwo i njũru no na mangĩũka na marehe ngari njega rĩ tũtingĩkorwo na thĩna ona ũmwe. Marũa na ngari ici nĩ personal, ngari ici wa mbere itirĩ na nginya citikomplaĩtio na andũ acio matirĩ nginya na license, koguo na ngari ĩyo na ĩngĩkosa accident rĩ mũndũ ũcio nĩ kũra oraga akauma, nona atigagĩra nginya andũ angĩ nĩ maafecteka tondũ ona ndoĩ nginya sign cia bara ciugĩte atĩa, we no gũkuma arĩkia cukuru agoka anetwo ngari kuma class 8 no mũndũ ũcio rĩu arakorwo e very reckless nginya gũtwarithia ngari. Gũkĩrĩ ũguo marenda NTSA kũingĩrĩra gũtigĩrĩra ngari icio cia Sienta nĩ ciarũmĩrĩra watho oro ta akui arĩa angĩ. Borithi nĩ maingĩrĩire na gũtheria barabara nĩguo kũnina mũhatĩkano ũcio na gĩthagathago. Mekagĩra ya private na nĩ marakua andũ mabrandĩte ngari ciao na sacco ciao nginya ti registered kwa NTSA. Rĩu ũrĩa